Gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩa anyiti itemi ũkuui-inĩ na ũgima wa mwĩrĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda na Tanzania kĩrĩa kĩrĩgĩte kũhanĩka gatano ga kiumia gĩthiru, thirikari ya Kenya nĩ yandĩkanĩire ngirimiti na mabũrũri maya ya kũgĩa na mĩtaratara ya hamwe ya gũthima matereba arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnina njikaikano iria ikoretwo ikĩyumĩria mĩhaka-inĩ. Kũrũmĩrĩra ngucanio na mwatĩkano wa ica ikuhĩ mwena wa Maraba mwaka-inĩ wa Kenya na Uganda, thirikari nĩ ĩrutĩire mũkana matereba a marori arĩa makuithĩtio mũrigo wa kũrehe gĩthagathago kĩu, gũkĩrĩkana matereba a rori inya nĩo maracogeire aruna ao. This is not because of differences of testing protocols between us and Uganda, because we've been following the same protocols in terms of medical process of testing the virus. But it was because we had a few elements who came to incite the other drivers who went and blocked the entry to the border. This is unusual time. People's emotions can run high. But what I think is not acceptable is to block the entry point of Uganda. Matereba mathiĩte na mbere na gũteta kũnyamario mĩhaka-inĩ rĩrĩa arĩa monjoragire mĩkĩra-inĩ ya barata mwena wa Kandunyi Bukembe matetete kũhatĩkwo kĩwonjoria nĩ rori ici. Sasa hata tunashindwa tufanye nini, tunanawa mikono na tuna sanitize na tuna hatuna kitu ya kukula. Hii nini imetuathiri sana. Hii maturere imetuathiri sana, hata hakuna mahali pa kupitia. Hata tumeshindwa, maana nafanyia kazi kwa kibanda hapa Bukembe na sote zimefungwa, zimefunga hata na kibanda. Mtu akija labda customer hawezi kukuona uko wapi. Onjoria aya metĩte thirikari ĩhanyũke kũmathima nĩ amu nĩ makoretwo magĩtukana na matereba a rori icio na wamũira magereirwo ithimi-inĩ mĩhaka-inĩ, ndeto ĩrĩa marauga ĩcangĩirwo nĩ mũhatĩkano wa mathaa maingĩ. Watupe vifaa vya kupima, waje Bukembe watupime, kwa sababu tumetangamana na hawa madriver wa trailer na saa hizi hatuwezi kujua ni yupi ako na ugonjwa ama ni yupi ana. Hali yetu ya kawaida kuwa kwamba tunajua kuathirika ni jambo lipo, lakini cha muhimu ni kuwa kwamba kwa nini sisi tudhalilishe tukiwa Uganda kama watu ambao hatuna maana, na sisi ni watu muhimu sana katika uchumi wa Uganda na Kenya. Kumania na rĩu ndereba o wothe ũratuĩkania mĩhaka agũbatarania kwĩgwatĩra marũa ma kuonania nĩ mũthimo wa mũira kũrĩa harĩa arĩ mathaa 24 wa mũira ambĩtie thabarĩ yake. And we have told those people who are causing problems that you do not have to drive towards the border. If you feel you have grievances in terms of you entering Uganda, then don't leave your point of departure. Don't collect cargo in Mombasa, don't collect cargo in Nairobi, heading to the border only for you to go there and cause confusion. Thirikari nĩ hang'ĩte rabu cia gũthimana na gũcinyagia mĩhaka-inĩ na nĩ ciambĩtie wĩra na ithimi 46 nĩ irĩkĩtie kwamũkĩrwo kuma rabu-inĩ ici. Ngucanio ici nĩ ciĩrĩgĩte kwĩyumĩria mwaka-inĩ wa Kenya na Tanzania na maũndũ gũcoka kũhũtha thutha wa mĩario na ũtongoria wa bũrũri wa Tanzania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.